Marĩtwa njĩtagwo Cyrus Mũrũthi, mũikari wa Kĩnũngi. Biacara ĩrĩa tũrutaga nĩ ya wonjorithia na ũkombithania wa mbia, na mwaka ũcio ũrathiĩ gũthira biacara ndĩkoretwo ĩrĩ njega, nĩ ikoretwo ikũrũkĩte hanini, tondũ nĩ ũrakora mwĩna customer nĩ rĩngĩ nĩoka nĩ akomba mbia, rĩngĩ nĩ aremwo nĩ gũcokia, hena ũritũ ũcio wa gũcokia. Ningĩ ona arĩa mũrakombithagia marĩ wabanyi biacara nĩ marakwĩra mwena wao nĩ kũmĩte gũtironeka, mũndũ ũcio nĩ ambe ecirie ũrĩa akuona kĩndũ gĩa kũigĩrĩra irio metha-inĩ, ti ũhoro wa gũcokia mbia iria arakombete. Rĩu ũkona wĩra nĩ ũrathiĩ ũritũhĩte, na nginya aya a savings ũgakora nginya savings citirekĩka wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, so ũgakora wĩra nĩ ũkoretwo ũgĩcoka thĩ. Thĩna ũraumĩra o kuma kũrĩ rĩngĩ products iria maragũra, maica gũkorwo makĩambata igũrũ. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgĩraga, rĩngĩ nĩ agĩraga mũrigo ta Nairobi, agakora mũrigo nĩ wambatĩrĩte. Rĩngĩ bei ya mũrigo ũcio wakĩambata rĩ, ũngĩũka gwĩka ũrĩa customer gũkũ rĩ, customer aramenyerete bei ĩho ya tene, mũndũ ũcio nginya kwendia mĩrigo yake ĩgakorwo ĩ thĩna. Marĩtwa nĩ Gabriel Njũgũna, kuma itũra rĩa Kĩnũngi, mwena wa Naivasha. Biacara nĩ cikoretwo ciritũhĩte mũno, tondũ nĩ ũrakora rĩu ta niĩ ndutaga wĩra wa kwenja. Nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ ũrenja 50 ũkenja 100, nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno. Tondũ ũrakora akorwo nĩ andũ aya angĩ maritũhĩrwo nĩ mawĩra, ũgakora akorwo rĩngĩ nĩ ta nyeni maroka gũkũ thoko ciragũrwo ũru, ũgakora mũndũ ũcio ona ndangĩciria ũhoro wa kwamba kwenjwo, ekwamba gwĩciria ũrĩa we ekwamba kũhũna we mwenyewe. Rĩu hau nĩho hakoretwo he haritũ mũno, ũgakora akorwo nĩ mawĩra marĩa mangĩ mathũka, magathũkia nginya mawĩra marĩa mangĩ, ũgakora maica hau nĩho mararitũhĩra mũno. Marĩtwa njĩtagwo John Kamau, mũikari wa gũkũ Kĩnũngi. Wa mbere reke njuge toguo mũtũrĩre ũthiĩte ũritũhĩte, ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩtũhũthahũthĩrie mũtũrĩre, mũno makĩria okorwo nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ maguta maikaikũrũke, na okorwo nĩ mwena-inĩ wĩgiĩ thoko, tondũ ta rĩu gũkũ andũ aingĩ tũrirayaga na ũrĩmi, na rĩu kĩrĩa ũrĩmi ũngĩthũka na biacara ũkoraga nĩ cioka thĩ, tondũ andũ a biacara mahotaga gũkorwo makĩrũgama nĩ ũndũ wa arĩmi. Okorwo nĩ nyeni ta icio, tondũ gũkũ mostly cash crop ĩkoragwo ĩ nyeni, nĩ ũrakora nyeni citirĩ na mbia, nyeni nginya nĩ iragũrwo ciringi 200. Ũndũ ũcio ũgagĩtũma biacara ĩkorwo ĩritũhĩte mũno. Marĩtwa nĩ Charles Kamau Maina, ndĩ mũikari wa Kĩnũngi thĩinĩ wa Naivasha, na ngwenda kwarĩrĩria ũhoro wa cost of production ĩrĩa ĩkoretwo ĩthiĩte igũrũ mwaka ũcio ũkoretwo ũgĩthira. Indo nĩ cikoretwo cikĩhaica na rate nene, na ũgakora rĩu indo okorwo nĩ ta maguta me igũrũ, rĩu andũ arĩa magĩraga indo ũgakora nĩ maroka makendia indo goro. Okorwo nĩ indo ta cukari ciraikara cikĩambataga cigĩikũrũkaga thĩ, maguta ma kũruga, mĩtu, na ũgakora bado igoti no rĩnene. Rĩu indo cioka thĩinĩ wa okorwo nĩ itũra ta rĩrĩ rĩ, ũgakora andũ matirahota kũgũra, tondũ indo cirathiĩ cikĩambataga, cigĩikũrũkaga, cikambata. Rĩu tũngĩhoya thirikari angĩkorwo no ĩhote gũtũteithia, indo cihote gũkorwo cigĩthiĩ thĩ, nĩgetha mwananchi wa kawaida ahote gũkorwo kũji-sustain, nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩenderea wega. Rĩtwa njĩtagwo David Maira wa Kamau, na njikaraga itũra rĩa Kĩnũngi. Ndutaga wĩra wa gũtuma iratũ thĩinĩ wa Kĩnũngi East. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona biacara nĩ ihinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ tũrĩ na kĩeha mũno, nĩ tondũ twarora mĩena yothe biacara nĩ irathiĩ ihinyĩrĩrĩkĩte mwaka ũyũ. Rĩu nĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo biacara nĩ gũkĩhinyĩrĩrĩka rĩ, thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩnũngi rĩ, nĩ tũngĩenda o ũndũ ũmwe, nĩ tũngĩenda ũteithio